Wairimu Muchiri nĩakorwo akĩrekereria ndeto cia kĩeha ciĩgiĩ Ruth ũrĩa ũrakoretwo abanikĩirwo kuona moko, these artificial arms, ũrĩa wakorirwo agĩteithĩrĩrio mũno nĩ Karangũ Mũraya na Wairimu Muchiri gũkorwo akĩona moko maya, na finally it was a success. Just the other day Wairimu Muchiri arakorwo akiumbũra ndeto atĩ she has managed to get the arms. Na rĩu hwaĩ wa ira Wairimu Muchiri nĩaumbũrĩte atĩ Ruth got into a car accident o hamwe na ciana ciake and their driver. Na Wairimu Muchiri augĩte they were together in Thika Gatuanyaga event-inĩ, na on their way back home nĩguo Ruth na ciana ciake marakorirwo makĩona mũtino wa ngari. Na Wairimu Muchiri akauga they have gotten minor injuries, na agakiuga devil is a liar. After such a successful event in Gatuanyaga, Thika, Ruth, her three children, Simon and the driver got into an accident near Kikopey. They got minor injuries, but kindly, if you are in Bahati, kindly go and check on them for me and let me know how they are. Sijapata usingizi since I'm not sure of their condition. Na Wairimu Muchiri has also shared the photos from the scene of the accident, na ici nĩcio ngari iragĩkorirwo ikĩgũthana na kuona mũtino. Na according to Wairimu wa Muchiri, they got minor injuries from the accident, no agakĩhoya mũndũ ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ that area ya Bahati agĩthiĩ agĩkorwo agĩ check up on Ruth na ciana ciake, 'cause she is not sure how they really are. Na agakiuga Ruth ararĩ na ciana ciake mũtino-inĩ ũyũ, three of her children, and they got out of the accident safe but with only minor injuries. Na Wairimu wa Muchiri agakiuga mama no magerio ma ngoma, but the devil will not succeed, tondũ Ruth na ciana ciake nĩmegũkorwo makĩigua wega. Na Wairimu wa Muchiri agakiuga ona ndakĩraire toro, ũndũ ũyũ nĩ wakorwo wa kũmũthumbũra mũno, but she is hoping and praying for the best. Na ona ithuĩ we are hoping and praying for the best too on Ruth na ciana ciake and also the driver na Saimo, aya othe maragĩkorirwo magĩkuruhana na mũtino ũyũ. We are hoping that they are okay and they will be okay. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.